Maita maingĩ rĩrĩa mũndũ aruta kũgũrũ kwa ngari yake nducokaga gwĩciria no gũkorwo na ũteithio ũngĩ noguo kwarutwo gũgateo. No kũrĩ gikundi kimwe mwena wa Narok kũgũrũ kũu nĩkuo gũkũmahe mũgate wao wa o mũthenya thutha wa gũgũtua kĩndũ kĩngĩendeka rĩngĩ. Nĩ wĩra ũrĩa mambagĩrĩria na kũrũra magĩetha magũrũ macio. Magũrũ marĩa makũrũ nĩ matigaga gũkũ. Matiga matiraraga tukamaconga maposition ona tairi cia mahua na ntũthia nginya nduka ingĩ iria cia tairi gũcirogota kũu. Gikundi gĩkĩ kĩgayanĩtie maita merĩ, amwe marokaga kĩroko na angĩ magoka ũtukũ na kũrara makĩruta wĩra wao na maumĩrĩra ma wĩra wao nĩ indo cia kũgucĩrĩria ingĩ. Gĩatũmire mũno twanjĩrie wĩra ũyũ nĩ waagi wa wĩra na tũgĩcemania na tairi nyingĩ mũno tũkĩona rĩu tairi cigũtirĩ handũ hangĩ cihũthĩkaga. Rĩu nĩ gũtweciririe na outsource information kuma kũndũ kũngĩ kũingĩ. Anake aya maratarĩria atĩ nĩ wĩra mũritũ na ũrabatara ũbacĩrĩri mũnene gwĩthemana na ironda cia gũtemangwo nĩ indo iria mahũthagĩra. Mĩrengere ya tairi ĩyo nĩ mĩritũ mũno na ũkoraga waya icio nĩ iratũingĩra mũno moko. Gĩtuge mbia cia kĩrĩa transport ya gũsafirisha indo ta tairi ici kuma kũrĩa tũraciona. Kĩoneki kĩao nĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩ magakorwo na kambuni nene magiteta yao na nĩguo nao manyite itemi rĩa gũthondeka mawĩra. Gũkũ makihinyiriria andũ ethĩ kwaga gũcagũra mawĩra marĩa mona nĩguo matwarithie mĩtũrĩre yao na mbere. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.